Ni hindi ya uhandi wa miti thibitari-ini wa Kenyatta Annex Othaya kaunti-ini ya Nyeri, muingi ukionekana wikirira kio tabarira-ini iria irikitie kwambiririo ni thibitari uyu unyitaniri-ini na kambuni ya Lotto hamwe na Ahadi Kenya Trust. Igwa gwika undu ayuthi maengagire na maundu matari mega, kaigwa ni mahurirwo rithathi, angi ni mathukire nginya ciongo ni kuhuthira indo itari njega, no the moment wacokanĩrĩria ayuthi hamwe ikoragwo ri kindu kia mbere ni social benefit. Zoni ya mvua ambayo ilipita walipanda miche kama 5,000 na kwa hii rainy season wamenielezea wako na target ya 2,000, wamepanda tayari 1,200 na wiki mbili ambazo zijazo watakuwa wamepanda 800 ndio iweze kufika 2,000. Kuringana na murugamiriri munene wa thibitari uyu oigite thutha wa minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe kuhingura wadi ya ciana thibitari-ini ucio, riu mari na matanya ma gutigirira o mutumia ni inuka na miti iria riheagwo ya guthie kuhanda micii-ini kwao. Ni guteithia kugucia mai na kugitira mai mare na ku clean riera riu, na undu ucio ngi ni turahanda miti ya unduire, mithaiti, miiri, fondo na iria iri njira imwe ya gucokia ukengu na riri wa itura riri ritu. Mwene-ini wake Joan Mwaura, murugamiriri munene wa Lotto, ni agathiriirie tabarira ino akiuria thibitari ingi gukinyukia ikinya o ta riri, akiuga ino ni njira ya kugacirithia ugima mwega wa mwiri kuri muingi, undu umwe na kugacirithia maria maturigiceirie. Thitana yakwa ni kuria andu othe haria mari matuike andu a kuhanda miti na mahande o iria yothe mangihota kuhanda, na ta ihinda riri ria mbura, kwina mbura, nikio tuhote guteithia maturigiceirie. Handu-ini ha Kameme TV, Ngetwa Waithira wa Kihara.